Alafu kuna hii issue ingine. Uhoro wa gutwara kĩimba kanitha-rĩ nĩ ungodly. Na nĩ nyona citwaretwo harĩa mbere. Kĩimba gĩtiagĩrĩire gũtwarwo kanitha Simon. Na I might mistake or people might not understand. Kana andũ no moige ndiroiga wega. Ona mathiko maya tũcokete gũthiĩ ũkona bishop ehumbĩte nguo ciake cia ũtungata mathiko-inĩ kũndũ kwĩna kĩimba-rĩ. Nguo ĩyo wehumba wathiĩ nayo kũu gwĩ kĩimba nĩ ũracoka ũrenda ũkĩingĩra nayo first day ũkĩothaithe Ngai uge nĩ nguo ya kĩgongona ĩkĩrĩte na ũrathikanire nayo Friday nĩ ũrenda ũhunjie nayo Sunday hau. Tarĩu ningĩheo mwana wa kairĩtu-rĩ nduĩte baba na mami-rĩ ndingĩtua my sister Wanjirũ. Ndingĩtua ona ingĩgĩa kana ndakũrakara andũ arekuoya takĩrĩ mwana. Ona ingĩtua mwana ingĩkora kana ngoregeretwo wa mũciĩ my sister ndingĩtua. Nĩ tũkwenda tũrore rĩrĩ Simon. Ũgĩcaria mbeca ũrĩa ũracicaria tondũ nĩ ũracaria-rĩ nĩguo ũmenyage hingo Ngai angĩkũrora ũguo-ĩ andĩke ũguo auge ũhoro waku wakinya hau. We ndũgaciona ndũkona. Simon reke tondũ waganu nĩguo andũ mendete mũno sex-rĩ. Mũtumia ti waku mũirĩtu nĩ ti waku wĩna mũtumia wathiĩ wakoma na mũndũ ũngĩ ũmwe ũguo we mũtumia nawe wakoma na mũthuri ũngĩ rita rĩmwe ũguo kaũndũ kau weka mũrango ũcio wahingũra gwaku nginya ũgakua gĩa gũtũra kaumĩte ciana ciaku thutha. He kĩndũ kĩngĩ ngwenda kũ-highlight haha Simon we. Ciana citũ cia airĩtu-rĩ na cianake nĩ irenda gũthaka mũno na kabira. Kabira. Ũngĩrora thĩinĩ wa Isiraeli-rĩ Ngai nĩameraga tigai kũhikania na ndũrĩrĩ ici ingĩ ciothe mũreka atĩa. Nĩ tũtige kuga atĩ twĩ civilized. Niĩ nĩtwarĩ my brother arĩ mũru nĩwe ũnjĩraga ndihithaga hitho. Arorire mami ũguo akĩmwĩra atĩrĩ mami we-rĩ nĩ wakwĩrire ũnjiare. Akĩmũria gĩcũrĩ wanjũria atĩa. Nĩamwĩrire atĩa na twĩ hau na taramaka. Spam icio-rĩ baba njiarire nacio kaba ngĩacomorire thĩ citĩke. Ũhoro wa gũcokeria ciari twĩna ciana very naughty. Very true. Mwana no arume ithe na ndamake nekerwo nĩ rĩrĩ sheria nĩ ĩretĩkĩria nĩguo mwana agacokeria ithe ũrĩa arenda kana nyina na ndaramaka muga I'll have to stand for my rights. Eroreri aitũ karibuni sana nĩ ndamunyita ũgeni marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K na nĩ ndĩmwĩraga mũkeigua mwĩ harĩa hagĩrĩire na tanathiĩ mũno ndũkĩreke ngwĩtĩre ũndũ mwega mũno ndĩnaguo na ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda ndĩnayo na nĩ ndĩrakũhe hĩndĩ ndakwendeirie phase 1. Mĩgũnda ĩno ĩ thĩinĩ wa Kajiado County. Wĩ Kajiado County ũgĩthiĩ ũrĩ kũrĩa mwena wa Emali ũingĩre barabara ya gũthiĩ Loitoktok. Wanyita bara ĩyo ya gũthiĩ Loitoktok ũgũthiĩ o kĩndũ ndagĩka 30 handũ hakoragwo na gĩthĩi gĩa thimiti no ũtanakinya gĩthĩi-inĩ kĩu gĩa thimiti gĩa Simba Cement o hau thutha hanini hena town center getagwo Duka Moja na hau niho twĩna mĩgũnda. Kuma hau Duka Moja ũkũingĩra o ndagĩka nini ũkinye mũgũnda-inĩ ũrĩa twĩnaguo na nĩ kũndũ kwega mũno. Niĩ kũreke ngwĩre agĩkũyũ itũ ndiĩ kũu makinyĩrĩri tondũ marĩmĩte marĩmaga na maĩ marĩa maumaga na ku Kilimanjaro marĩmĩte meroni nyanya rekei ndĩmwĩre andũ aitũ nĩ kũrĩ andũ marutire wĩra rĩu-rĩ he mĩgũnda ndakwendeirie ona hau ciringi 500 pa eka na mũndũ ũrĩa warĩhaga na installment yoka 50. Ndĩna mĩgũnda ĩngĩ na mĩgũnda ĩno ĩ handũ hega mũno na kũndũ kũu nĩ kwega tondũ nĩ kũrarĩmwo kwĩna maĩ nona no wĩikare agĩkũyũ aitũ maihũire kũu. Ĩka ĩno ĩmwe-rĩ ĩno rĩu nĩ iguaga bei ya kukata na shoka gũtemanga nĩ ndĩrakwenderia atĩa ĩka ndĩrakwenderia ciringi 380. That is 1 acre 380,000 Kenya shillings
ndakwenderia 380 na ndirakwirire ikemwe ina broti inya broti nyanya cia 50 by 100 na mundu uri ukwenda kugura nuthu wika ina broti inya tutikukwenderia goro ciringi 200 mau meri peke yake ugakorwo wina mugunda nuthu wika kundu kuria no urime kundu kuria ni kundu kwega faraci sawa kila kitu iko sawa undu uria riu ndonire andu acio marathimitwo nao ni migunda minene tondu urakora mundu ena mugunda ta eka 80 ungi na mugunda ta eka 40 na gikoini gitu ndiuka ni kuri migunda teyo riu kono mwitikire tuthina kuria tunyakue migunda iyo wenda kurima uinvest na njira ya kurima andu ni mararima muno ona ungienda gwaka mucii waku na kuu ni ngoretwo ngifuata program cigana ona cia andu na ni ngoragwo ni ndina interest muno na uhoro wigi farming ukona mundu umire ruraya agiuka agithi kundu tana kuu uguo taru he mutumia wina hau mbere okete akagura athiete hau akagura mugunda ta eka 40 na agaka mucii wake kuu mundu ucio ararithia kuu akarima kuu gutire kindu atareka kuu ndikane murona uhoro ucio uria wi mwega na ndugu wake ona migunda no ndirakwenderia bei njega bei ya raithi ni undu uhoro makiria tuhurire na namba eno ya thimu no uhure na namba iria ya Simon K 0724333313 kana uhure na 0715999909 migunda yo ina title bei yo ndakugwetera ni hamwe na title wigire na mugunda waku so mko karibu sana undu cio ngiguririkanie wi hau wi muciari wina mwana hihi kwenda akorwa akijoin thukuru uyu witu wa Skymo Creative Training Institute kuria ciana ciaragirio wega muno na cigaikara na njira njega na muthingi mwega na foundation njega atona mwana ucio akorwo he njira arathiaga nacio citari njega nitukugia na time nake tukamwariria na Ngai ni ateithagia by God's grace nuonaga ciana icio ni ciracenjia na njira nene muno na ndina wira ndina testimony ya maundu macio ndirakwira haha uguo angikorwo wi hau na no wende hihi gukorwo gika kothi cia media videography photography film production content creation ukorwo kenda gwika kothi cia IT ICT cyber security and ethical hacking web design development maundu macio mothe computer packages we have them ukorwo kenda gwika maundu ma engineering ta electrical engineering electrical installation solar installation CCTV installation maundu macio mothe ma building and construction twina kothi nyingi muno nginya kothi cia businesses twina cio guku twina nyingi muno na ngwiraga thukuru yo ni TVET accredited no na alimu aria twinao ni alimu accredited ni alimu magereire ikiro ciothe iria cigeragirwo nigetha mundu atuike mwalimu uguo ni andu trained andu mesawa pio na ndukaigue guoya tuhurire thimu na namba ino 0724333313 kana 0113504043 tukorwo tukiaraniria nawe twire mwana waku kiri arenda kana ona korwo ndoi murehe guku tumwaririe tumwike counseling tumuthikiririe maundu macio mothe na tutigirire nginya ni anyita raini wega na kothi icio nyingi wigwa ngikugwetera guku ni kothi iria mwana waku agwika na atwike ati ndagathie gutamak tondu mawira macio makoragwo me readily available so mko karibu sana evangelist. How are you? Fine, thank you. Uliokuwa ni ndiriokuwa wega ni niko mzima asante sana ndiye na uru niguo juga twathiririe na kia mahoya ni ma baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nituoka mbere ya kurucini ruru umuthi amen tuonekanie katika kila njia twerekereria hariwe Kristo amen and we cover ourselves with the blood of Jesus Roho Mtakatifu nena kupitia nimbile letu amen also I cover mwenye kunisikiza na damu yako Yesu Kristo muonekanie na umulinde na umfanyie makuu muinue from one glory to the other amen na twahoya uguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muhonokia witu amen ndihoitare na uru na Jesu ni mwega niguo no ni nginyetie miaka 60 riu ni ndiro out ndagiuga ndirenda ino riu miaka iria ndina ni ya kuheo thayu kuhuruka na ha niho ona ti kuhuruka guthie nona Ngai adayarisha kuma miaka 20 adehe nginya miaka 55 riu miaka 55 ndaruta huduma ngiugaga ni haha ngetaga andu ngamahoera ngaigua gutiroka ndirikana igwa madakorire mundu bathi-ini na kana gigatwara Kenyatta ngikaiguira tha ngikahoera ku ngari-ini ndoiga ni gegukorwo gekahonu kiahonire ngigua uru
nä ngoretwo ngä ka å ndå å cio ngaigua ndakuo må no nä andå na andå arwaru ta mä aka ä tano haha kuma rä a ndathire kwa Makindĩ harä a ndanogera ndaigua anga Jesu Kristo rä mwe ndekaga tondå nä tå rahoya rä u nä rä o anjä irie gå ka kahora 62 rä u no ti mä aka yakwa ya kuga anga ndä rathiä gå caria kä niguo nä ya gå tungatä ra Ngai matukå marä a ngwä ka atä na må ndå akinyia mä aka 60 rä niguo disturbance cia gå tinda wokä rwa na må tumia rä niguo disturbance cia gå tinda wokä harana na må thuri rä disturbance cia gå thiä rwä mbo rä tinda rä u gä ka maå ndå macio disturbance cia gå thiä må githi rä nä ndärona andå mekua kå rwara må ndå no ndå ngä thiä må githi we må githi aca ona rwä mbo rå kå evangelist no å thiä å guo nini å guo må ire na nyina mbå handä rwä mbo mwena å rä kå ä no ä Simon K ta rä u nona nyamå ä no ä taragwo kå rä a Uhuru Park ndiä kamå mä taga mabuno kamå mä taga atä a yå kaga Uhuru Park mokaga kwä na må hunjia mokaga kå u nä å rä wathiä nä å thiaga å gakora andå arä a mekuo rä gå tirä må ndå wa rika rä aku nä imwana tondå nä hingo nao maracaria kä nä hinya må no å kore må ndå nginyä tie mä aka 50 kå ndå ta kå u na ti kwenda tondå kä rathi gä a kå u ta rä u nyämbo iria iraino cia gospel thikå ici rä å ngä ciringithania na gospel iria ciinagwo nä a baba rä na iria tå gä korete rä no citonyane å rakora må ndå araina rwä mbo nginya wa må roro rä a huana ũkaigua nä ũraigua thithi rä u nä ona crusade ĩngä tanwo nä nyambaga kå rora å rä mwä tani crusade ngamba ngarora må thenya wa mbere kana ndathiä nä amekuo å rakora rika rä rä a rä kuo må tingä tonyana ngåria atä rä rä evangelist hau waria å horo wa kå ina rä ta rä u he må ini ndä ronire nä må ini wa gospel na ndä må ini wa gospel ti atä nä gå kä må hå ra ndä ramå hå ra ndä rona handå stage-inä nä må tumia hiå rä tie må no å guo na gakuonä ka gä corete mwä rä wega we nä ndä ramuonire nä mataga maå ni biå tondå rä rä Simon tene rä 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 a kå rekeragwo mithi rä kä u nä kä rathi gitå må ndå ona mithi nä ona atarä kä ndå kä geni må no kä ndå kä a bata må nona rä u nä ihä tå kä two nä ihinda tondå nä magä å kä te na mä humbä re ngä rä ona nguo igakorwo material nä nditå itarani ndårona thuru nä woka haha rä u ndä racemania na må tumia å mwe haha hanyu tikaa nä haha akiuma haha gå thiä kå gä ra kana harä a bara ena nguo ä kä rä te thä iniä na nä material hå thå no thä iniä akä rä te nguo ya thä iniä ya piniki nä å ramä ona nginya kana warora nä karamå rora guo koria kana kareciria atä a dressing code nä mataga må no må ndå gwä two Simon na tå tithiaga na expensive dress code o personality rä tå ngä thiä mwena-inä wa kå dress rä no å gå re nguo ciena raithi no å korwo å kä hota kwä kä ra nguo icio nguo ä rä a wekä ra å må thä tio rå cio na tioke ndå kä u tugaga sad best makä rora model mwena wä kwä humba rä matiroraga na nguo na mbei maroraga na nguo å rä a huana no ä kä re nguo ya goro na ndå hå re bathi ä koneka tarä kä rä u nake wekä ra nguo ä rona cithuru rä nä athiä harä a njä iria kwä hiå ria rä ndäronire mana nä njä rä gakwaria kaå ndå kau haha må irä tu ekä rä te må buto wa white agacoka agatakika blouse thä iniä akainaga akĩrũgarũgagia magũrũ ũguo akaroraga arĩa maraina nao harĩa platform-inĩ makarorana atũroreirie na gũkũ mwĩrĩ na gũkũ thutha rĩu onage nginya athuri nĩ ũrona mũthuri nĩ aracererwo nĩ kũhũra atwaranĩte nake na maitho maya nĩkĩ mendete kuona ũngĩona mũtumia aikarĩte thĩ harĩa nĩkĩ wendaga kuona aikarĩte ũru nĩkĩ kĩu wendaga kuona maitho maiguaga makĩenda kuona nĩma nake oka gũtwenderia kĩrĩre humba nguo njũru gũtwenderia njaga niĩ rĩu rĩ nĩkĩo ndakwĩra rĩu rĩ ona kũndũ kũngĩ nĩ gũkũringana kũrĩa ũrathiĩ tondũ ta rĩu nĩ kuona nĩguo ta rĩu athuri ta Gĩthae rĩ kwĩ mĩcemanio rĩu matangĩingĩra Beni Gĩthae tondũ rĩu acio na Beni Gĩthae ndũngĩmĩringithania na andå angä tondå rä mwe nä tå kä onaga rä mwe ona akorwo andå nä mekwaria maå ndå maingä rä nä aroneka nä må thuri wä kä te atä kå rä kå ndå Simon å tagä irwo nä gå thiä nä ndä ndathiä gå twara må thuri kå ndå na tå rä ahonoki ithuä rä akandwara kwa må ndå warä kancora gwitå no igua tå rä andå me no mä aka ä rä athuri acio menayo no ngå twarä te na no wa kanitha mathiä marie etä two nä å cio twaria nao nyå mba twarä na twanyua tå kä heo kira kitu rä kancora å rä a kiuga atä rä rä ng'ania etire mwanake wake nä na hau mutikio we mwanake o mwamba muhurukange nake na hau twambe twarie mundu ucio nikieka ni akuingata thiini wa undu uriku to ni arona hari maundu atangika atia
riu ri nake mundu ri ni athie na rika riake na kuri andu mekuo twitaga marera rika mekuo mundu aratonyo haria hothe ndangimaka inu Saimo ona haria tukinyite ri hari undu tagirwo ni gwika ona ngingira ngari ri ndungingira ngari ria ina andu mburu ici ina tuku kwanza ndiendaga he ngari uguthura na tikuga ni uthuire rwimbo no riri he ngari ukorora uge no ri ino ndigwika atia riu naho haha ri ni tukinyite handu no nginya uthuranie kire ureka atia niguo ogwika ni thongingira naone kwina horo wa Ngai no haro rika riria rikuo ri uge ai ukore na ukore maundu maria mareko aca ona no ukore kwina Ngai no haro rika riria rikuo ukoneka we odd out draw fit niki tondu andu aria mekuura ngujire ungiaria matingi understand matiguaga by the way no utumirwo ku ni Ngai umwire thie uthikiririe alafu kuna hii issue ingine uhoro wa gutwara kiimba kanitha ri ni ungodly na ni nyora cithoretwo haria mbere kiimba gitiagire gutwarwo kanitha Saimo na I might mistake or people might not understand kana andu no moige ndiroiga wega ona mathiko maya tucokete guthii ukona bishop ehumbite nguo ciake cio tungata mathiko-ini kundu kwina kiimba ri nguo ĩyo wehumba wathie nayo kuu gwĩ kĩimba nĩ ũracoka ũrenda ũkĩingĩra nayo first day ũkĩothaithe Ngai uge nĩ nguo ya kĩgongona ĩkĩrĩte na ũrathikanire nayo Friday nĩ ũrenda ũhunjie nayo Sunday hau kaya ni clean arĩ kĩ Saimo rĩu thikũ ici ndona matagĩti nĩ matindanagia na maũndũ macio kwaria ngwĩre nĩ tũtige kuga andũ matitindanagĩrĩra na andũ nĩ merwo ũhoro harĩa ũrĩ nĩguo andũ nĩ merwo ũhoro ũrĩa wĩkĩte atĩa ũhuana nĩ ndĩ ndona mũthuri gwitũ Kayore aikarĩte ngari no guo ingĩraga gĩtĩ kĩa matatũ haha thutha gĩtĩ gĩkĩ gĩkoragwo haha kairĩtu gagoka gagakoya kũgũrũ na igũrũ gagĩthiĩ kũingĩra ngari mũthuri ũcio aikarĩte gĩtĩ gĩkĩ kĩringanĩte na mũrango haha rĩu nĩ akarorete gakĩingĩra arũgamire na igũrũ akiuga ehe wakorwo nĩ we gũthiĩ neno niĩ no nyumire wakorwo nĩ gũthiĩ neno no njĩkire atĩa na nĩ ndakuirwo ndereba na ikanga mamwĩrie mũciari ũcio ũguo arĩ na iwe hivyo hatukubembi rĩu rĩ nĩ tũgĩe na morals na tũgĩe na maũndũ menoki atĩ ngĩingĩra gwa Saimo nĩ ndĩramenya nĩ ũndũ agima ndĩreka atĩa very true gwĩ kũndũ ũngĩingĩra ũkore kũndũ gũkũ ti fit we gũtirakwagĩrĩra nĩkĩ nĩ generation ĩrĩa wakora kũ mundu uratonyana na andu anyinyi ukonaga nĩ warenda icera rĩao na ndarenda andu akũrũ arika rĩake rĩ there is a question so riu ona haha twĩna thĩna gĩtonga kĩmwe njũĩ na nĩ gĩtonga no mũthuri ũcio ndũngĩmuona na andu arika rĩake enda rĩu gũcera na rika rĩrĩ nini nĩguo atithia akĩmenderia guoya ũrĩ na mbia ona kĩndũ kĩngĩ nĩ mwaganu nĩ mwaganu tondũ rĩrĩ mundu angĩgĩa mbeca Saimo rĩ ndaranidi gũtinda akĩra andũ nĩ mũtongu nĩ tũrona maũndũ marĩa ũreka atĩa ũcio nĩ agũtũmĩra nginya balance ya bengi haya nĩ balance atũma gũtũmĩra 2,000 nĩ akuonie nona nĩ ndĩ mbeca Saimo mbeca irĩkũ ndagũgĩkĩona rĩngĩ na 3 milioni 2 nĩ milioni 2 nĩ ũtonga Saimo rĩu according to him we tondũ twarorire nawe haha rĩ andũ arĩa atongu thĩinĩ wa Kenya nĩ arĩkũ andũ arĩa atongu na matia hena andũ 5 no ũmwe nĩ Ngina hena andũ 5 atongu thĩinĩ wa Kenya na hena Mũbaruhia andũ kadhaa arĩa atongu rĩ matiĩtĩaga tondũ gwa Chris Kirubi tondũ no aiguĩte nĩ gwathiĩtwo mũciĩ rĩ kwarĩ na ngari cigana atatũmagĩra Royce rĩu nĩkĩ tũrauga ũkiuga wĩ mũtongu ũrauga wĩ mũtongu rĩu nĩkĩo thiaga na rika rĩu inini rĩu ta rĩu rika rĩ ta rĩu thiĩte na majenzi ũmonia wĩna ngari na wĩna milioni 2 rĩ mũndũ ũmwe gwĩtwo hingo ĩmwe rĩ kĩmwana gĩa gwitũ wĩtagwo Mũhoro rĩ wahota gũthiĩ gwĩtĩĩra mũndũ na nĩ ũkorwo ndũrĩ kĩndũ no na harĩa rĩ mũru njĩra ĩno njerũ ĩtanathondekwo Mũhoro agĩikũrũka na kĩrori etagwo TJ 1090 kana tũmĩte body fold agĩũka marigiti agaikũrũka harĩa agĩthiĩ kũhũra betũrũ githĩ atĩ betũrũ ya toto imwe no gĩikũrũka agĩthiĩ kũhũra kona agakora Mercedes ya njenga kamĩhutia tawa wa thutha
Jegoriko wa karume iria ciarĩ mĩkuru no Mercedes ĩragĩtaha kĩmĩkurura iumĩrĩte igũrũ akoraga auma rĩ nĩgetha ũnjĩre ũtonga nĩ ũrĩkũ auma akĩona nĩ njenga andũ makĩihũrĩrĩra to mũhoro twamũĩ cukuru na kũgũtha agũthaga mũbira ũgatarũka ndangĩikĩirio nĩ mũndũ rĩu nĩ agũtha ngari yene ya njenga oima ya kirimu ahiana brown ta gĩtĩ gĩkĩ yarĩ KR something mũnene nĩ ona ngari yakwa ndĩrĩ mburĩki toka ona na nĩ njenga ndarĩ ihenya na ndĩ inegene toka one ngari yakwa ũrĩa huana akĩaria akĩmũria mwanake nĩkĩ akĩmwĩra tiga kũmaka wĩna mbia cigana mũthenya ũngĩndĩha ta ũyũ arĩ na ngiri ya 2,200 njenga akĩoya karatathi akĩandĩka agĩcoka akĩnengere bodyguard akĩmwĩra mũthiĩ na ũyũ mũthiĩ nginya gũtirĩ kũrĩa Mercedes ciendagio njerũ ũthiĩ ũneane marũa macio na neane mbeca icio mwĩnacio mũcoke mũke kwarĩ kĩndũ ta thaa 4 njenga akĩoya ngari ĩngĩ agĩthiĩ handũ hangĩ akĩhurũka akĩmeterera ndarĩ na ihenya magĩũka Nairobi matigĩ na ngari ya manĩirwo nĩ njenga gũka nayo na tawa no gĩũka no gĩũka ũkĩoho nĩ mũndũ wa etagwaga CMC tawa ũkĩoho wega njenga akĩmwĩra atĩrĩrĩ kwarĩ mweri wa 11 akĩmwĩra gwakwa kwĩna iruga mweri 24 Christmas ũtukũ amwandĩkĩire kandi ũguo akĩmwĩra ũgoka na kandi ĩno wakinya mũrango-inĩ ũneane tiga ũcio muonagia kandi ya bengi nĩ ũrimũ amuonagia rithiti nĩ ka message rĩu ndagũkĩrora ka balance natige ũrimũ ũcio nĩ mũndũ wa rĩu rĩ Christmas ĩgĩkinya mũhoro ũkagwitwo atũhoya advice rĩ andũ aingĩ makĩmwĩra ndũkanathiĩ nĩ kũnyitwo arathiĩ kũnyitwo nĩ egũthiĩ njenga agĩkĩra Christmas ĩgĩkinya akĩbuatĩria akiuga agĩrwo nĩ borithi atũmanire gwitũ borithi mũgĩre akĩgĩrwo akĩmũtwara agĩtwarwo nginya kwa njenga amũrehe gũkũ mũciĩ rĩ makĩrĩa na makĩnyua akĩmwĩra rĩu mwanake rĩ ndakwĩrire ũke gwakwa thigũkũ na nĩwaregire gũka akĩmwĩra niĩ nderirwo nĩ andũ nĩ ngũka kũnyitwo nĩ nguohwo bura akĩmwĩra hatirĩ thĩna ũkanguonia kĩrĩa ndĩrakũigĩire nona ngari ĩrĩa twendaga direct injection Isuzu njerũ ĩkĩrwo nginya hama ya ngirini akĩmwĩra ndĩrakũigĩire ngari ĩno tondũ ndonire mũndũ wĩkĩo no rĩu tondũ nĩwaregire gũka rĩ ndagwĩta njũke nguonie akĩmũhe tigiti akĩmwĩra inũka ageragia gũturia maru hau njenga hakumsikiza ũragwĩkĩria mbirũ nyamũ ya bengi rĩ ona ũrĩa ikagĩria agĩrĩire nĩ kuoya 100,000 amwĩre ndathiũrũka ũguo ndaririkana wĩ mũrata wakwa ndagwĩkĩria angĩkũhe angĩhĩtia kũhe mbeca ndũkanoe tondũ gũtirĩ mũndũ ũtakamenya nekũhunjia itũra igĩrĩ ũyũ ndamũheire 20 na ndarĩ andĩha nĩ Simon nĩ tuonete maũndũ ithe ndiakwĩra mũndũ ndagũrire macini na aroko arathiũrũrũkire arona anga nĩ ndamũteithagia ndĩrahũraga thimũ hakuhĩ ũkiumia maita merĩ na ndangĩoya iyo akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra sorry nĩ ũndũ ũndũ ũrĩkũ nĩ arenda tũnyitane na ndĩmũ advice tondũ nĩ arĩkĩtie kuona ũrĩa tondũ niĩ ndathiĩ gwake rĩ ndamũkorire arĩ na thĩna mũtumia wake nguo ciendagio nĩ mawibu gĩtigara rĩ nĩ maindota rĩ ngĩmũtwarĩra ngĩmwĩra wanjie wĩra wa kwendia nguo na ũke gĩkomba ũgĩrage nguo nĩguo gwĩka wĩra wa mũtumia ũhingũkĩte rĩu arakirire arona mũtumia nĩ asubmitire na akĩnyihia mũthuri ũyũ ndamũquestionire niĩ ndũranjĩkaga mũthuri ũyũ matharaũ macini ĩrĩa yaheire rĩ nĩ yathũkire mbombo ahũrire kũnjĩra thengiũ rĩu rĩ andũ arĩa tongu matienanagia na gũtinda gũkũ wĩonanĩtie ndũrĩ wacemania tũgũthiĩ rĩrĩ mwe nona Mountain View andũ a kanitha wĩho we ndigũtinda ngĩgweta mũno nĩ tũikaraga nake wekagwo maombolesi na he mbeca ciendekanaga cia mũndũ ũmwe wakomborete nyũmba kũu cia thibitarĩ ciagĩte rĩu rĩ mũthenya wa maombolesi mũthuri ũyũ anjĩraga atĩrĩrĩ
o mithenya wa andu mokaga maomboreci mucii ri maikarite guku mucii makiuga ndi biru ni ya mbeca cigana ona hagiukaga thuri gakuru kena cati nguru gakunjite moko magakinya guku gagiuka gagikara mucemanio-ini gagikirira gatiraria gagiuka thiku ya keri maomboreci mbeca ni ciagire na mundu uria urecaririo mbia ri ni akuire na ndari mundu ungimutei mbeca ni ciagire cia kuriha biru muthuri ucio thiku ya gatatu ri amoririe ni mbeca cigana itigarite mbeca cigana ona aikirie guoko muhuko jacket ikau ari nako gakuru agicomora checkbook kaka akimaihuriria akimera thie na no ndufane muthuri ucio no gwikwo maomboreci gutire mundu wa mutambuaga riu moririe ni andu makianjia kurania kari uyu kumania na huru ni njia andu mambagia kumutaga merirwo ni muona broko eno neno guku ngite dino ciothe ni cia muthuri ucio kathuri kau na karathi uguo na ndungiciria ge kindu Saimo haha tukinyitio ni Ngai ri na riho ndakwira wakurakura wagimara wagia meciria ri tiga mwithunuro na ni he handu ndathire tuthiete uhikie mutumia uguo tu mutumia uikarite oro uguo haria kanjira Saimo ni ngwirораgira muno uguo gakiaragia ndire na horo nake thank you mam kurathime na ni arenda muno story ona ni arenda njikare hau no ni uranoga kuthera igwa nogete ni riu guku ni uracemania riu nake Saimo andu magwethere kuria nginya rika ria kwarataku ni ngimuigno na tugikige ni uguo uguo haya namba sawa ona ni guseva akinjira ni uri uka kunjerera ngimwira ni sawa riu mutumia uria kiuma ri ni ndonire ngari ke Mercedes gikihokire na kiana giviti ndikani ukiuri nikio giokire gikimwoya hau gikorwo ndina interest akumenya no na ni umwikire mathara ona ndoririe murata wakwa witagwo Watoro tondu ndonete makiaria Watoro na njonie mwari wa nyina akirehe mbica njuru na nyina hau ngiuria atiriri mutumia uria kari uriku kenjeria kai mutigande nozi ngiriu gitaririo nginya ikaraga kareni uguo ki ekagamwa akwende mukinyire no ni umuhuthirie na ndongiuge kindu riu ri ihenya ri twina rio Saimo ri ni ria wana ni ihenya ri twina rio ri na maundu maingi tureka ri tiratuheithia giteo ati cangwe iciragia andu ni gukugana marakugana andu aria ogi ri makwirораgira uguo tu magakira makauga uyu ri tondu ndaramenya aya ni kuri mundu ngari ya goro ukuingiraga bara ate ngari ciona he muthuri wiho murata witu muno na ndikumugwetai muthuri ucio ni gitonga kinene tondu ni njui utonga wake na andu ara kundu kuigana ona na no ngimukora wira-ini wake ahitukaga kuo coketie moko ona no uge ni muruti wa wira acoketie moko na aikarite oro uguo ugiro uyu niwe mwene Kai ndigukwira no riu ri andu aya ri niguo ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna ũrimũ wa maũndũ maingĩ gũkũ gũtindaga gũkũ tũteng'erete na gwĩkaga maũndũ unnecessary tuonekaga tarĩ ithuĩ tũrĩ mbeca na ũndũ ũrĩa ũratũmakia mũno mũndũ ũcio ethie ina-inĩ o hanini mũkamuonaga gũkũ mĩtandao-inĩ yothe ateng'erete nginya mbeca cia kũrĩa ndareka atĩa ndarona nĩ tũkwenda tũrore rĩrĩ Saimo ũgĩcaria mbeca ũrĩa ũracicaria tondũ nĩ ũracaria rĩ nĩguo ũmenyage hingo Ngai angĩkũrora ũguo andĩke ũguo auge ũhoro waku wakinya hau we ndũgaciona ndũkona nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa rĩngĩ ũreka ũgakuo ũgĩkaga atĩa na ũgakuo ũtetĩkĩtie ndũrĩ no ũgakuo ũtarĩ wona nona ta rĩu ngwenda ũcokie meciria na thutha andũ arĩa mothigagia ciũthi cia kamarĩ gũkũ taũni rĩ ndi ũmwe njũĩ twathomaga nake nona nyamũ ici ciatũraga haha OTC mwanake twarutaga wĩra nake Thika kwa Britannaries agĩũka agĩtuo nĩwe mũnene wa kĩnyamũ kĩrĩkũ rĩu ndamũkora ngamuria ui mang'ania wonire wĩra wa wana nĩ ũyũ wonire ũyũ nĩguo wĩra wa wana ũyũ ũtũre andũ mũrĩragia gũkũ andũ mũtũre mũmatunyaga akanjĩra niĩ ndĩ wĩra na nĩ kwandĩkwo njĩkĩte atĩa nyandĩkĩtwo mwanake ũcio rĩrĩa akĩakinyire mũico rĩ
mathabu makianjia gucoka gwake niguo ekurwara mwana ciana ciake ikanjia kurwara wako mwana aragia kironda gitareka atia gitarathira muthuri uyu agaturaga thibitari guku ariraga na mwana akiuma hari u athire hari uyu saima maundu maria tureka umuthi umacuthiririe David erirwo ni Ngai ni ndakuohera nabe umenye uthamaki no atunyanirwo thiini wa Israeli kuri King David ni undu wa waganu uria agicoka akirwo ni Ngai undu ucio weka nduri hingo ugathira thiini wa uko waku ugutura uguo Saimo tondu waganu niguo andu mendete muno sexy ri mutumia ti waku muiritu ni ti waku wina mutumia wathi wakoma na mundu ungi umwe guo we mutumia na wakoma na muthuri ungi rita rimwe uguo kaundu kau weka murango ucio wahingura gwaku nginya ugakua ge gutura kaumite ciana ciaku thutha ukomete na mutumia wene ni ukoma na muiritu onake ni fornication mehia ni mehia Saimo andu mahunjagia makauga atiriri na ndanahunjirio kihunjio kiu no ndikire ndeka uguo ati undu uria muru ri gukoma na mutumia wene no ngikoma na muiritu wene ri atuikaga mutumia waku riu ri muiritu that is nigetha ukome nake ri ucio wene ri ni hari mia ri ni hari miario yambaga kwario na ti yaku ni miario iraini vuvu aciaria miena eri riu we wathi wakora muiritu wene wa muhenia wakoma nake watua ni mutumia thiini wa Israeli andu aria maikiirio itimu uguo ni priest ni kuhani rigithie rithiete iguru uguo rikimapini tiri-ini ri mari mutumia na muthuri mari mwanake na mundu mwanake na muiritu Ngai arekenire akiuga undu ucio no wangenia na ni ndamuohera mehia maria mothe murekite ni undu wa act imwe ya guthecereria mundu ucio na itimu mena mundu ucio menake mehia mothe ria ni wati uria utari wona riu ri mundu wahurira thimu rucini atuire broker turahoya nake maundu matiroka tukahoya mirango ndirahinguka ngimwira we tiga kuhenia tathie wandike maundu maria mothe wikite wandike uguo umbure riu muthe ndamuria ni mbeca cigana ciena irarira gwaku anjira ona itire mwisho riu ndamuria riu ri wahenirie mundu na ni akuire no murihe mundu ucio mehia macio wekire ri utiri hingo makehera maica-ini maku uguo ona ungihera na oherwo ni Ngai no honoke niguo matithiraga uguo ni ukuhonoka na iciria tondu no wahonoka no ikara wega Ngai ni gukuhe utonga age gukuhe ni undu wa maundu mawekire maica-ini ni ndiraheirwo kioneki kia muthuri umwe njui aturaga na mutumia ene Ngai arandonyia gwake kioneki ni ndiramukora matiri mutumia wake onake ni eherire gwake riu muthuri uyu ikarite nyumba ri ciana ciake ithatu ri ciri handu ikomete nyumba ino mundu ari uriri wake muthuri ndirona haria makomete na muthuri na mutumia ri mutumia tondu ni igua uru ri arehera muthuri arora muthuri aratigwo nyumba ari wiki nake aratigera ciana ciake ni ndacirathima ndacirie ni acirathima ni no ni kioneki ndironio amera ni amarathima ri ngithie gukinyira kiria marathima nakio ri ndakorire muthuri ucio anete ciana ciao kibiriti nona kibiriti kiria ungi kaburikisho ni uguo na karage akane ciana icio okana karanyitite kibiriti giake kuhinya uguo na kiara hanini uguo kiripuke ciana icio ni ithatu ndoria Ngai hwai maganu maria mekitwo ni muthuri uyu nona atigirwo ni mutumia aturaga komaga na atumia ene rora ciana ciake reke ngikwira muhunjia muthuri ucio ciaraga na ciana na mutumia citari nginyaniru ciana ciena ugu mwana ucio wa muroro uguo ri nio metaga autism thiko ici no ugakora ugu ucio mwana ucio naguo ri umanite na kaundu aciari mekire atia ndahurirwo thimu ni mutumia uri mwe ena mwana murwaru na akinjira na nigucokera ringi tondu ni anjaragiria message ni akinjira twahoya ngimwira ngiuka ngiaria guku ngimwira he kaundu ekire gaturite kanyitite mwana ucio ni ndingiaria na ndingicokera na ndingienda kwaria uhoro wake tondu ni ri maundu maria ndonirio ni Ngai nderirwo nona maundu maria iragwo uyu no ngimwira mothe akiri ri ndingimuohera undu uriku undu ni ndamuoheire no gutura nyumba iriku riu arenda mwana wake agimare cuthiriria nguo ni oge
akaruta mwana na akendia kwendia akaruta mwana akagia mwana agaciara mwana na akendia agacoka agaciara kana agakenda nako gakarega gucommunicate riu arahurira kenda kunjuria niki guthiete na mbere ndimuhoere no ndiramwirire ta njira undu umwe uwekire maica-ini utari wera mundu anjira gutire ndiramwira ndirona kairitu kahua no kena miaka 10 tayo horo wako ajia nie ke nguire mwana ucio ni kwendia ndendirie ni kumuheana ndamuheanire igo ndiramwĩria nĩkĩ ũrenda ndienda ũhoere mwana ũyũ wakwa tondũ nda develop acokete thutha acokete ndamwĩra mwana ũcio waheanire atũraga arĩraga rĩu ndĩrorera wĩho no ũthire ũmũcarie nĩgetha Ngai akũrathime Saimo nĩ maũndũ maigana wĩkĩte Ngai agekĩra arama ũguo na ndarie ũngĩandĩka mũndũ gũkũ ta rĩu nĩwe no ũkorwo na indo nyingĩ mũno gũkũ anake orona magi gũkũ rĩ mundu agoka akanyita kanyamo kamwe akahithaga atuika ni gukua ni kura karori akoya geka atia wa munengere akoya kanyamo geka atia ahitha tundu tu areka matuku-ini make ma thutha no tukaria ni ndwari my brother ari muru no njira ndihithaga hitho arorire mami ugu akimwira atiri mami eri no akwirire unjiare akimuria gicuri wa njuri atia no yamwirire atia na twi hau na taramaka spam icio ri baba ndiarire nacio kabangia comorire thi citike mwanake ucio ri ungiraririe nake mukiari uguo nyumba utheri-ini wa thitima ri ritho riake riakanaga ta kiuma nona ritho ria nyamu ria riakanaga ni urona mundu wa muthemba ucio umurorete utheri-ini urona ritho riake ni ra reflect ta ria nyau ni urona mundu wa muthemba ucio kurorete eho uwi ndio no ndanamona movie ni tiga movie ni real yes ucio ni my brother ona mungiarire story nake muikarite nyumba ta uri hingo twakirira ta atutire thitima ri wa murora reflection ya ritho riake akurorete ukona ni rira reflect ta ria nyau character ya mwana ni njuru hiara yakwa ngoma kirumi kana kiundu kinyitaga na ni ngwira andu mabreki maritwa taru no na ritwa rira wititwo mundu uria watwitwa etagwo ukarora character yake ithui mwanake uraigwa ngiario horo wake ri etagwo brother ya baba netagwo gicuri amenete kihiko kia baba ta shaitani ni atuheaga iria tondu ni wakamaga gwitu turi anini akarikira kiura kiria kia mathundo agaturehere mami agacensi hati hega akakera iria riu agakora kiura haria thi gicuri uyu gicuri etwa mwita baba munyinyi gicuri muno andu aria mathuire mundu na fashion imwe gicuri ucio athuire mami na fashion iyo imwe ni akigimara na no ndaigua angikwira ni anetwa mugunda ni baba kerwa atugaire akiurega naguo agithia kigaira ciana ciake ngimera wi kirumi uria wendirie ria mbere eka nyumba finishing ona ndaingirire akiibanda aibire onda ta riu rucio rucini agituthukira thaa 10 thibitari agikura riu gicuri ucio twitwo uyu no my brother ndakwira ritho riake ndina reflect riu Saimo ciana ciaku ungiona mwana ni arakugia muno na character tenda kurora ritwa riake baba endete iritu nyondo ndina kahigetagwo king'ori nginya ndakirire ndiramenya uyu no hoire na ndimwaririe tondu tuiritu ti muthako ndimukorete ekirite profile kama uyu mwitu ni mukuru muno hapana hii ni mzee sana no ndirarutire wira wa gu break the spirit ya ritwa riu ria baba etagwo king'ori spirit iyo ndira ndirami break na ngwenda gukwira atiriri mundu ucio nginya kiria kiraga ri ungioya wikire ni ukugia hinya ucio eni ungioya wikire kindu kiu mundu ucio ekiraga wari na ngoma icio kana ina ma spirit macio na ni taru na ihe ciakwa ukiona taru kire nduite baba ri no na kina to behavior to mu kona atiriri ni mwingira anga muroro ugu twa Ngai uria baba wanyu ahuanaga
ukonaga hena tu behavior tuguguo hena tu maundure tumauthe we na no mwana munini nona ei ritwa rina kiria rino no ru nona ritwa ria baba wanyu ni riega ta githie he ritwa ringi tiguo ndirauga ria mundu ungi utari mwega ni turani ku break spirit cia maroho maria makuitwo ni maritwa second taru no igwire ngiuga mundu gwitwo Karangu ni ekwendwo mundu ukumuigira guoko nigetha mu break the spirit iria no ti muthako ni serious ndonire mwari wa nyina na watoro we rucini sister wa watoro enyitete ka video selfie uguo nyina ario hau ikarite ati uyu ni mami witũ mami nokenjaria na rĩu mami ũyũ witũ arutaga wĩra thibitarĩ wĩra wake warĩ wa kũiya ciana no araria tarĩ itherũ no arera ũguo mamu wanyu ndakakĩre niĩ ndiraria ũhoro ũtarĩ ho ke TikTok platform-inĩ ya kairĩtu kau niĩ ndamĩkorera ona ndikoĩ no nĩ kahiana wa toro mami witũ arĩ mũici wa ciana na nyina nĩ amwĩra atĩ rĩrĩa akĩanjia kũrekondi kanyamũ kau na ng'ania ndũkae kũnjigua ũguo ugaga atĩ niĩ ndĩ mũici rĩu anjĩirie kuga mami arĩ mũici wa ciana andĩkĩtwo thibitarĩ arĩ naci angarĩ kĩ aiyaga ciana akĩendagia magatheka na kabidio gagathira ndũrĩ wona ũguo atĩ nũ ũrera mũciari nĩ tũrore Saimo niĩ rĩ ta rĩu ningĩheo mwana wa kairĩtu rĩ nduĩte baba na mami rĩ ndingĩtua my sister wa Njirũ ndingĩtua ona ingĩgĩa kana ndakurakara andũ arekuo etakĩrĩ mwana ona ingĩtua mwana ingĩkora kana ngoregeretwo wa mũciĩ my sister ndingĩtua nĩ ngũcaria marĩtwa marĩa mena gũkũ thĩ nĩguo marĩa ngũcaria nguona marĩtwa mena ũngai thĩinĩ wamo he mwanake witũ wĩtagwo Kĩmathi Kĩmathi ũyũ witũ rĩ atuĩtwo nĩ brother ya baba ya mami ũcio brother ĩyo ya mami rĩ ĩyo kinya ciana cia mwarĩ wa nyina nĩ akomaga nacio ũkaigua mwana wa my sister akĩnjĩra athire anjĩria gũcandiucwo nĩ aniko andũ akua Naivasha nĩ mekate nĩ anjĩria gũcandiucwo nĩ aniko rĩu no aigua na ti ũhoro wa maheni nĩguo Saimo rĩu mũthuri ũcio etagwo Kĩmathi baba rĩ guka akagaya mũgũnda ũguo akamwĩra nona mũgũnda ũyũ no ũyũ na ciana ciakwa iria itakahika rĩ iria ikaigatwo cigoka ciake haha Kĩmathi ũyũ agathiĩ akaheo kamũgũnda kangĩ nĩ baba na hau akerwo gũkũ nĩkuo gwaku akendia gũkũ agoka kũingata aya gũkũ kamũgũnda gaka magatigirwo kake nĩ aciari akendia akagĩa kĩronda nona guoko kũu aroya mbeca nakuo ũkagĩa kansa haha akagũra ngari hingo ciothe tũngĩthiĩ iruga na mostly tũngĩthire mathiko gĩcagi ngari yake nĩ arenda gekuya mwĩrĩ yume taũni naguo nĩgetha yambatie ĩtigĩtie gathiũro kamwe nĩgetha ikinya wa magana rĩ ĩkahũra injini kana ĩgatoga mwĩrĩ ũgacenjio ĩtũraga ũguo mũthuri ũcio arakuire atarĩ mũtumia ahikĩtie andũ 8 atumia 8 ciana cia mwarĩ wa nyina gũtirĩ mũndũ atahĩtũkaga nake rĩu twĩna my brother wĩtagwo ũguo tũgeka ũguo rĩ baba akua rĩ kwarĩ mĩtĩ mũgũnda witũ warĩ wa ĩka 100 ona rĩu kwarĩ mĩtĩ yaihũrĩte kũu mĩtĩ ĩrĩa mĩkũrũ ĩkũrĩrĩire tũkĩra my brother we ũrenge mĩtĩ ĩno yothe tũgaĩre mbeca akĩmĩendia ĩyothe nĩekũgaĩra mũndũ tũgĩthiĩ kũmũkinyĩra atũneire 200,000 icio ciũngĩ ciothe ahũra akaunti-inĩ nona rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Saimo mwanake ũcio rĩu twĩ nake ũmũthĩ ndaragia no gakarakta karĩa karĩ na mami karĩ na aniko ũcio rĩ ũkonaga thĩinĩ wake mũndũ very handsome ũkĩmũrora ũguo na ndarĩ inegene ona mũngĩtinda mũkĩaria hau ndaragia noguo mama ahuanaga rĩu ũgĩthiĩ kũhoera ciana ciaku rĩ break the power of name mũndũ ahota gũkorwo ta rĩu wahota mũciari wigua akĩo wena ndũrĩ thoni ũkaigua mwana nĩ etirwo Gathoni rĩtwa rĩu ndũramenya kũrĩa riumĩte ũgoka ũgatua ciana ciaku ũrĩkĩonaga maũndũ makiuma ona kũrĩa mumĩte ta rĩu ndĩna kamũjuku karakire mũthenya ũngĩ karera cũcũ wao atĩrĩrĩ niĩ nataka pancake na gacoka gakaikara niĩ nataka Indomie rĩu niĩ nĩ thiaga rĩmwe mũciĩ na ndiramenya kĩrĩa ngũrĩa my wife akanjũria nĩkĩ ngũkũrugĩra
ngamwira thie thondekera kinai gacoka ngona atari Ũkericũkwo. riu ayo mweri kararehire thina gagoka akanjira cucu amekata ndathi ndakora cucu wao haria araikarite anjira kaĩ nĩ ndona mũndũ ũgũtũkia ũrĩa ũngĩ haha ũyũ anjĩtĩtie indo ithatũ na no kũrĩra ararĩra ngĩthiĩ gũthondeka gĩkĩ nĩ andehi rĩu ndaikara thĩ ndarakara nake tiguo areka atĩa tiguo arenda rĩu rĩ anjĩrire ndona mũndũ watũkia ũrĩa ũngĩ niĩ baba ũrĩa niĩ nduĩtwo ũrĩa rĩu baba mũkũrũ ũrĩa niĩ nduĩtwo etagwo Ndung'u ekĩraga thamu guoko kwa ũrĩo nona agacoka akerigĩria ndaiguanaga na brother ici ciake rĩu rĩ baba rĩmwe nĩ anjĩrĩte maica-inĩ makwa tondũ nĩ athũire mũno akanjĩra we ngũtuĩte Ndung'u na nĩ ngũthũire tondũ Ndung'u ũcio witũ tũtiaiguanaga ndanyendete nona nĩ githĩ tuwe nduĩtwo ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ characteristic cia Ndung'u ũcio na no ĩna ciana iria successful gwitũ ũcio kwa baba characteristic ciake nĩcio rĩu ndoire nona na nona baba nĩ athũire biũ brother ciakwa ciothe gũtirĩ ũrendaga kũnjona nginya sister mangĩigua kwanja harĩ maiguire nĩ ndĩrakuire ndĩragũthirwo na nduthi akiuga Ndung'u arĩ mocarĩ rĩu ũhoro no wathira nĩ twakena na ndirĩ ndĩrakua rĩu rĩ marĩtwa maya rĩ nĩ mekwenda marorwo mũno tondũ niĩ ũcio nduĩtwo ndaragia na mũndũ na ti kũmamena no nĩ mũndũ oiga nĩ ndoiga ũũ ndĩreka ũũ nĩguo gwĩka angĩkwĩra nĩ ndĩroka ndangĩkũhenia twamwĩtaga Ndung'u wa ithanga characteristic ciake ciothe nĩcio ndoire atĩ hau ndũ hakĩndwo gũcũbwo Ndung'u ũngĩona agĩthiĩ kwao mũciĩ athiĩ gũcũbwo thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩkĩ ũgakoraga ũndũ ũcio nĩwe wakinyĩrĩrwo ũkĩendaga no ũtegwĩka atĩa rĩu rĩ marĩtwa maya rĩ na nĩ marabatara mũno twĩrore tondũ ũtuĩtwo ũũ kwanyu wĩtagwo nũ wĩtagwo ũguo ũtuĩtwo rora marĩtwa macio kuma na kũu thutha arabu ũhoro wa gũcokeria ciari twĩna ciana very naughty mwana no arume ithe na ndamake nekerwo nĩ rĩrĩ sheria nĩ ĩretĩkĩria mwana agacokeria ithe ũrĩa arenda kana nyina na ndaramaka muga I have to stand for my rights mwana akorwo nĩ aranyua njohi ũngĩ nĩ lesbian ũngĩ nĩ anyua thigara ũngĩ nĩ areka maũndũ ta nĩ nona kĩmwana gĩkĩ gĩakwa nĩ kĩendete mayũyũ no nĩ mayũyũ nĩkĩ nona ngari ici njerũ ciumaga nganya mahuhaga biringi ahĩtũkaga ngari-inĩ na ndaranyona thiĩte ahuhĩte biringi njanga mabejaribe kuona kanjatiria cio mimi tio mimi rĩu ndĩmũhoyagĩra akiuma nĩgetha ũgwati ndũgeke atĩa ndũkamũkore tondũ ndũĩ kĩrĩa kĩngĩka atĩa kĩngĩũka rĩu rĩ maũndũ marĩa ũreka ũmũthĩ ũmenye no matukũ ma thutha no mageka atĩa no ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ mũũru ũkoraga maũndũ macio manjĩrĩria gũgũkora rĩ magũkoraga hingo ĩrĩa ũtarĩ na alternative tondũ rĩu rĩ wĩna mĩaka 70 nĩ hingo wakinya ũkũrũ-inĩ haha ũgeciria rĩu rĩ nĩ hingo ndahurũka nderete ngeka ũi ũgĩcoka kũrora maica maku harĩa makinyĩte rĩ nginya gĩa kũrĩa ndũreka atĩa ndũrona he kĩndũ kĩngĩ ngwenda kũ-highlight haha Simon we ciana citũ cia airĩtu rĩ na cianake nĩ irenda gũthaka mũno na kabira kabira ũngĩrora thĩinĩ wa Isiraeli rĩ Ngai nĩ ameraga tigai kũhikania na ndũrĩrĩ ici ingĩ ciothe mũreka atĩa nĩ tũtige kuga atĩ twĩ civilized atĩ maũndũ mangĩ nĩ gũtukana Simon wakorwo na mwana nene waigua nĩ akwĩra nĩ enda mũnjaruo kana nĩ enda kabira ĩngĩ rĩ mũirĩtu wakwa akũrehere mwana mũndũ agakwĩra niĩ ngaugire ngũhikia ũyũ rĩ twĩrore twĩna mwanake witũ mũirĩtu ũmwe witũ wahikirio nĩ mwanake mũikamba na ti ũru gũkĩhikio nĩ mũikamba no mekĩraga nguo ina code nĩ mangĩũkire gwitũ mehumbĩte nguo iguanaine mũirĩtu ũcio mwanake ũcio nĩ acokire agĩcarĩrio wĩra mwega mũno akĩruta wĩra arĩ mũndũ kũndũ arona mbeca no ndainũkaga mũirĩtu ũcio witũ athiaga kĩrabu kũmũcaria agakora aikarĩirwo nĩ mũirĩtu nĩ mũndũrũme haha magũrũ nĩ mũirĩtu agana nginya andũ othe itũra mwanake kana mũirĩtu mwanake ũcio hikĩtie mũirĩtu ũcio witũ nĩ mũikamba na ti mũru rekondi nguma yatũkora nginya andũ itũra rĩothe maka ũigua andũ makĩaria na heka mũndũ getagwo Ng'ania karĩ na ngumo gũkũ
wira wako no kwagana gatura gairabu na atumia ene my brother mwire tu cio negira twamugiragia tukamwira ai mwire mwanake uyu ri tatiga nake riu umuthi uyu turaria nawe ni hingonaga ni wega na ti wega na ni njui no aigue video ino mwire tu aku kana your sister kana your brother kana uri ungi ona ni arathi uguo agatugo akwa ni ndionire munjaru we angikorwo ni Ngai weraga ciana ici cia Isiraeli itikahikania na kabira ici ingiri who are we no kuregenyoka who are we niki kiratuma kiugo kiume kanwa-ini ka Ngai akera mu Isiraeli mutikanagurane na nduriri ici ona ni nyonaga atiriri tondu umenyete riu wa mbere ri mira na desturi ri they are totally different niguo yes taru we kwaria mano wahikia taru njuge ni Simon ndahikia muikamba kana munjaruo ona ti uri no mundu na ndu makiuga ni kiria but ugikoraga few maundu maria marumagirirwo gwa Gikuyu na gwa Ikamba ni maundu tofauti matitwaranaga riu kindu kiria kiratuma njari uguo ri generation ici ana ici riu rika riri ni mararega kabira ciao muno niguo ni ndina mwana nyumba wa munjaruo ndathire guthondekerwo ngari wa muiritu waku ndathire guthondekerwo ngari yani uraje ugo nawe victim yes ndathire guthondekerwo ngari handu ino mwana ucio turageria kumurunga nginya accent no na kwaria uria ungiaria Githweri straight ndangihota accent undu ucio wakwaria Gikuyu ari gwithini wake ndathire guthondekerwo ngari ni handu machine radio ngikirwo ndekagirwo radio nene riu uguo mwanake ucio ni munjaru tukiaragia nake ri najua nyinyi mnazalisha wa Kikuyu sana na niko na msichana moja ndinake nyumba yako ciarite na munjaru kana kau ndigatuite nie akijulia atiriri nani amekwambia huyo mtoto ni wako ngimuria kwa nini mtoto wa munjaru da araria na confidence ngimwira akijira huyo sio wako lazima watakuja kuchukua mtoto ndamuria riu ri mwanake uyu niarite mwiritu wakwa rutenda na akahiana taramu boost na bia akija basi nimekubali kama alikuwa amemwelezea atoe mimba huyo nimekubali ni wako lakini kama wali matietekagira tiga gwitikira nona tondu ndanekanga no cigano na haha cia Njaruo he mutumia ndekite rugano rwake haha na ahikitio ni munjaruo na ne amwirite ciana citu citiekaga atia nona maundu maria mwana ucio onire riu no ni onire maundu ma gukomakia ciana icio na cia hatakiri riu ni ri no yaje uyu munjaruo ajiri atia ile bahati uko naye ni huyo baba mtoto kuelezea mtoto wako aende atoe mimba sasa hiyo haiwezi ingia kwetu juu hiyo noko noko ni kumute uria uigwa no aciara na wate matura no akagira mwana ucio na ni kuiya mekaga atia maiyaga ginya miru no mangia kugira ri mwana ucio ambagirire undu ukaigwa ni athire riu ajiria kama alikuwa amemwelezea atoe mimba huyo sasa amebarikiwa ni wako na already alifungiwa mlango upande ule riu ciana ici citu ri ni ndiracithaitha tiga guka Nairobi ukona munjaruo no kwenda na Mugikuyu ona Mugikuyu tiga kwenda atikana mubaruhia tondu njira mena kiga kire njira kiawa madakwira tiga kurumirira sex saimo mundu ni atige kurumirira sex niguo tondu kindu ri no gikorwo gikiri kiega no taratara kiria gikukurehere maisha-ini maku turahoire muthuri ugwitwo Ruto haha tukeragwo ni agatuhura tukona gatari itheru uyu muthi no ngeiguire ria twaragia guku ndiraria horo wa politics to niguo horo ria twina guo na mucoke mumenye matifa twamwendete ithuothe na ndatutongoririe ekirirwo cindano ya Mercury ni Moi akihiana meciria make ta mathuka niguo riu ngona ukwira ati Simon airitu aitu no kimariria kuria muthiaga ona makanitha-ini kuria muriri muiritu akurehere mundu kabira nyumba geria tu kumuthaitha atigane na undu uriku tondu mwana ucio ndagika ya mwisho no agakuriria ni twari na kairitu kamwe kahikite Githumo kakenda mwanake gakeria gugerio ni ithe gakarega kahikire gagitwarwo ruro na kuu thiini na ithia gagiciarithio magianire mutumia mwanake wa mutumia wa keri uyu akahuragwo atuitwo ngombo muci uyu ino irimwe akaguthwo guoko gukaunikira haha gatwarwo thibitari gukahona gatua kura itura riria riothe karagera hari
mundu wothe wakona gakuite mwana githia kogiriria agacokagio korire utuku ni undu wa mahoya twahorete kuhoya niguo goka na mwana gokire na kana ka miaka 2 twagathikire kaburi ka ngemi mwana ucio anjiria kuithitwo athire acokete riri ringi ri tuhoya ikirira ciana citu nima ningi ndeke ngwire nona kabira ici ingi icio ringi uragweta na ndiraria uguo na perspective ona munjaru athikiriria ri ni ahikie munjaru wao ndatige gwika ati 99% yao ri taru ungirora rugano rwa mundu gwitwo ni Jacob na ithe mukada ndamurehithirie maundu to ni akuite ngai cia ithe okay ciokire ate ciokire ni undu wa ngai cia ithe ni undu wa muka uguo we wathi woya mundu oke na ngai cia kwao nduri ametikitie riu tiga ni Jacob kwendwo ni ngai ri mutumia uyu niwe wakuire etiwe wakuire ni undu wa kwendwo ni ngai niwe wakuire yeni yes tondu ahithite uguo we uguthi ugire mundu ni na ngai cia kwao na ringi ni aruga no wa kanitha-ini we mwathi nake nyumba ri ni ukuona maundu mario na reke njuge o na tina uru na ndiroiga uguo ngikira mihaka ungikorwo wi wa kathoreki tia kwenda guthie kugira muiritu wa ID ikia mu kathoreki wakorwo wi mundu wa PCA elo muiritu wako mukunyitana na ciari nduriwona kindu kiuru foundation nginya witikio ni umataga Saimo wakora mundu arereirwo kwa ID nginya arika okahikania gwa kiroho no murigiana pio no murika ate ni ngenda kuhikania tondu ndakiri nginya na arata airitu matari akurinuri no ndarigirwo atiriri mundu tari mukurinuri ndahika ri nguthi nyambiriria kumutariria ati uhoro wa kiremba to nginya ngiohe tuguikara atia ndangigua ndangihota ona ngimuringiriria tikire gutonya ri egutonya shingo upande ni tondu ndanakorwo na arata ingi himana hikia iritu matari akurinuri ringi wakora ni kwagia na dispute cia kimuciiri mutigaga na gakiringithitie thi riu na dinari ugo na uru no andu ni maheo advice tondu riu ri ciana ici citu cia iritu ri ni irathie na haha githumo muno makiuga he mwago na tathie build kiga kiu urona thie build kiga kiu ureka atia alafu na wana keitu ni maruga atumia acio anga ni moi gwika atia anga ni moi Saimo bururi wa Uganda ri niguo ri andu aria mariaga andu niguo na party mo ya Kenya ni hari andu acio muiritu ucio wa githuri ni aguturagiria maru ni gukuhe heshima ena heshima ri kwa gikone ucoka maria mwana ni macoka macoria mundu ri mena heshima ri ko we no ihe buciri yaturaga haria ti room yaturaga endagio nyama cia andu aria amuhinde ni rwaigua buciri yo ya ni meciarutana gwa ariko inde ya nemianga ndari munini muno ciarutanwo guku na ari uhoro wa mai ni ciarutanwo ndaigua uhoro wa nimi na ni ciarutanwo na ndanaheana wira ucio ndiika ni guku mwiritu mwe akuitwo kuma Kijabi ngari tonyeire mai mahio yoka Kijabi mwiritu ucio rugano ruria heirwo ri ni ruria ruri uhoro wa ma na niguo tariu he mundu ngi mundu ucio ndiramuonire Kayole netu ano NGO gwitu atigire mutumia wake twamucaririe na ndonekire nokete hariwe ni undu wa mugunda na atigire oraga mutumia ucio na tutie kuria ndari oneka nginya umuthi ndiramukorire Kayole na muthuri ungi atumia inyu mutongete ni ngumwira undu umwe tiga kuingira ndege ukauma America ukauma Europe ukauma Australia ugoko gacaria kimundu guku kirari tariu Saimo na ti matharau hari mundu onaga hari uikaraga hau ri ukaigua kimundu giki kieragwo kiari kihonoki gicoka na thutha ikaraga uguo tagitoyo na gitire mbere kana thutha we nayo kauma America no hetwo tonga ni ngai ugoko gakioya ugoko gugareke ndithambirie we ndunamenya kiria wakua Saimo tondu riri Saimo tari nona ciana icio cikaire hau tatue muciari watigire ciana cia kuikirira ugiura watiga ciana cia kuikirira na nduguciteithia wacoka woka woyo ni mundu mwatwara America atumia itu inyu mutongete mwe mabururi manja kamutugo gaka mwina ko muroka guku gucaria andu aria maroneka
ta maringĩtwo nĩ ithamo kauga mũgethambĩrie rĩ Saimo ngui ona ũngĩmĩkĩra thuti nĩ ngui no ĩrĩkũga uguo he mwanake ũngĩ ndikũgweta rĩtwa rĩake uguo ũgarema rĩu mwanake ũyũ rĩ nĩ oirwo nĩ mũtumia no mũtumia ũcio twaroraya nĩ mũtumia wĩ gũkũ mũkũrũ na mwanake ũcio rĩu nĩ aneagwo makari kĩndũ kĩrĩa ona atumia acio mekaga ti atĩ he ũndũ megaga arĩ kũneaga makari ma goro na ndoraga 3,000 rĩu hĩndĩ ĩmwe maikarĩte ngĩona andũ me handũ ũguo gatutu ka arũme handũ andũ mathiaga magacokanĩrĩra ũguo na rĩu mwanake ũyũ nĩ athambĩtio mũno o ũguo rĩu nĩ ekĩraga thuti na before no yo nĩ kĩarĩ kĩmũndũ kĩa mĩra rĩu niĩ ndĩ harĩa ndarĩ rĩ ndaiguire gĩthauti kĩuga atĩrĩrĩ mbwa wewe ngirigwo atĩrĩrĩ ĩyo nĩ thiti thauti ya ng'ania na nguonera tarĩ andũ a bata tarĩ andũ a bata me hau maikarĩte gĩthi gĩkora nĩkĩo rĩu rĩ Saimo kwaga mũthuri rĩ nĩguo tondũ atumia nĩo matuĩkĩte victim rĩ kwaga mũthuri rĩ tiga gũgũtũma ũthiĩ njĩra-inĩ ingĩ he mũtumia ũmwe ndendagĩria indo Kayole twamwĩtaga Wamu mũtumia ndendagĩria indo cia hardware na ndingĩigua guo angĩruta wĩra ũcio tondũ nĩ ũndũ in public mũtumia nĩ arĩ mũthuri nĩ arĩ atungu gũtirĩ mũndũ ũramwe ena nduka indo cia spare part andũ othe nĩ successful akĩingĩrana na mũndũ ũmwe wa online mũndũ ũmwe ũracaria mũthuri mũndũ ũcio agĩũka akĩnyia harĩ we agĩtuĩka mũthuri mwega mũno rĩ mũthambagia magũrũ ciana kanaga no gũthiĩ egũtika mũirĩtu akamwe we tondũ na experience ya nduka rĩ reke thiĩ njoe mwana nyinũkie aya ni Ngai mwanake atuĩka mũraika maikara agũra NZD njerũ cemo ũguo yakanyĩrĩra oro mbuku rĩtwa rĩa mũthuri ũyũ Ngai mũndũ ũcio athire rĩmwe akiuga rĩu rĩ twĩtĩtwo mũciĩ nĩ aciari ndenda nyambe ndengere mũciĩ na tondũ nĩ mũthuri na mũikarĩte nake mĩaka 2 rĩ thĩna wĩha atirĩ ũyũ nake nĩ mũtumia ekaga nĩ mũthuri ekaga atĩa mũtumia nĩ mũthuri acaragia ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ athiĩ akiuga nĩ metĩtwo nĩ ithe na megũikara thikũ 3 mũciĩ rĩ comoka na ngari nĩguo ingĩra mũciĩ bra thikũ iki nĩ athira yake nĩ mũtumia akĩhũra thimũ korokire kaũndũ kangĩ kũrahĩngĩcana tũrĩ o gũkũ mũciĩ nĩ mũtumia ũcio agĩcoka gũkora ta turaki akorire ngari nĩ arutirwo ka turaki na ti yake mweri ũgĩthira akĩmwĩra we ko tũraga Misiri niĩ ndaumĩririe auma na NZD njerũ we ũrauma Amerika ũgoka ũkauga mũndũ nĩ gwĩthambĩria na akauma na kũu ũgoka ũgakora mũtumia ũra niĩ Saimo ngwĩraga niĩ mũtumia wakwa na angĩkorwo atarĩ ho niĩ ndingĩhikia mũtumia wahikĩtio nĩ mũndũ ũngĩ kabangĩre mũmara kĩrabu ũtarĩ wahika na njoke nyongerere hau top up njĩre atumia acio atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩ mũtumia na wĩna mbeca na nĩwoka no wacemania na mũndũrũme akwĩra nĩ arenda gũkũhikia 99.9% mendaga kũrĩa kĩrĩa wĩna kĩo macoke maumĩrie acio ti andũ ega nĩ tũkũnia rĩu tũrĩa tweragwo nĩ Ruto tondũ wĩra wake rĩ no kwenda gũikara nyũmba ndarĩ ũndũ no mwaka wa maendeleo angĩka atĩa nĩ andũ failure nĩ ma failure in life andũ oru rĩu rĩ they are failures nĩ ma failure ma mũtũrĩre kĩmũndũ ũrakĩonaga gũkũ nĩ gĩacoka gĩoka kĩanyitwo nĩ mũndũrũme nĩ kĩanjie he mũtumia ũmwe arĩ mwĩki arĩ mũtongu mũno na arĩ na hardware nene oragirwo nĩ mũthuri wake oete akĩruta wĩra arĩ ndereba matonga agĩtua mũthuri amũtua nĩwe mũthuri rĩngĩ mũthuri akire mathabu akĩmũraga mũtumia na agĩthiĩ kũcira ũkĩgeria gũkinyĩrwo kĩrema mũndũ ũcio harĩa athire ahikia mũtumia ũngĩ rĩ mathĩna matũraga mamumĩte thutha maharũrũkagĩra gwake ũcio ũreciria ciarĩte kĩ takataka rĩu rĩ nĩ tũrore atumia aitũ airĩtu aitũ my sisters nĩ mũraikara tatiga kuhĩngĩcĩka na kũu ume gũkũ ucoke uke woe gitu kimwana guku ati ukore nie ndungunie ndateire mutumia akwa nduraga njururaga guku ndika garubadika gutire kundu itangirwara ukona kaka mau niwe guoya thie nake hari undu wake ri we na uma America okawa kairitu agakora gicagi muiritu akurire gicagi ena miaka 40 weciria ni mutumia wa watwara America na nduhoete history gwakinya kuu muthuri wa wi ngari nyingi cia gwitu ri kena ngobu ri
mwanake wake akagera muiritu goko makahikania na magathie Britain ari mujeci ngari nyingi muno gwitu muiritu ahikia ri agathie akendwo ni mundurume ungi muthigari naku akageria kuhwo atigane na mundurume uria na mundurume no wa gwitu akageria kuhwo ukarema githima ti thirika jeshi ni ri mundurume uria na mugithima ti jeshi ni uria wako uria Britain akenda mutumia oyo akageria kumuha akarema no yakire atia kumuraga ikiriria amwikirire swimming pool thitima mundurume uyu wa uragiria mwiritu ahike agikua akimuraga na tugithika Nyandarua mutumia arikia guthika mundu ri agigira ndege agicoka ku ona muini wa Tanzania etagwo riri etagwo te muini wa gospel wa Tanzania etagwo te mundu ucio ni arariganira Zedekia dimoi Zedekia ri ari muini wa gospel wa Tanzania mutumia wake makagiora na ndereba wake gikauma nae mutumia ni ndereba na ndereba uguo makarikania Zedekia ucio no mathire Israel agathie convoy imwe na ndereba uyu magathie convoy imwe na Zedekia na mutumia no imamuhereire irio makinya kuria kiheo irio ni ndereba uyu hari agwire uguo ndokirire akwirire Israel na ni tuangalie please na mutumia wene ri ona ngikorwa ari muthaka atia Saimo ngai ono ngikorwa kwendete ta nyama ucio ni ugwati Biblia yugaga kuya mutumia wene wiyoere nita kuigirira mwaki haha no ngikora mutumia atetwo ni muthuri wake wicirie ni oroya tondu ni arite mathina torona bado no mwaki weka atia na riu nduri ukoragwo wifani ungitiga mutumia waku hiki ungi ucio waku nake athia hikio nginya uguo mwatiganire mutingicokana mandiko muga ni utharia mureka atia riu ri mukurino ni ahikie mukurino niguo ni igana onete guku he mutumia umwe anyu mukurino we na ni mwendi guka mitandao-ini no tumuwi na sifa njuru na kuthutha ni ari na mutumia ni ahurirwo mbica Mombasa mena muthungu menjaga gutiri ngero atari agera atari ahonoka karata kau arutire na kuu gutahonoketwo ri riu akarehete guku aturagia andu mitandao-ini na noe mwikiraga raini ya mbere mukiuga ati niyo Saimo ndiga kuri mundu utagirwo ni kurehe iruga riaku front line Simon ni kuri mundu ngihe mbeca na ngiendaga ni barambe nyuma nayo urege ndimucokerie tondu mbeca icio akuheti itheru riu ri ndatura ndi mu marai tari ndahonoka Simon ri ni njagirwo ndoka ndaikara thi thiini wa kihunuko ri nyambe njike ate tari Lincoln ri ngwaria Lincoln tondu ni public dime itako public dime public figure public agiurio niki giatumia tige muthuri wake agiuga niki Dioi. Dioi. Ndeke ngwire wathakara werwo ni andu muthakari ndunaheo marua ma gutiga muthuri nego na Biblia irakwira ngikorwo ni wenda muthuri o ucio wa nake waku muthuri kana muiretu ri ucokerere we ciana citu ngai ni ngumuthaitha wona kiuho ni mundurume ni mugandu acio ni moyo gusaduce ono kiuho ni mundurume na Saimo ni mujaru umwe ma utathia gwikia mbugu bas I was coming to that point ni mujaru umwe thiini wa ngiri he muiritu wahikire akihikio ni mundu ni aini ndigutinda ngikimagweta muiritu uyu ahikari riu ni kaundu ugaga handu ati twatwarirwo kuna uguo ku twathia mundu akaingira na thutha akiuguo ku ni kwathie kwa koma agithia akioha muthuri we muthuri nake ri no wa magongona agithia akiruta magongona ma mburi akioha muka riu kiu ni kihigo kihana riu andu acio ri magie na gatango riu thina tio ni ciana iria maciarite inu andu acio reke ngwire evangelist riu wa kwa ngoma kwa uko kuhana kwa ngoma ciana iria maciarite ona kabota ngiciara ungikorwo imwici tiga guciara tondu guciara thina ciana tariu baba witu na njaragia na gwitu Simon witu ri andu 11 my sister githida akwira na no wari na muthuri kimwana giake akiurie ni what have you done to me gikimwira ndiragwikire uria twekire baba agikua ucio no mwana
na madako ya Saimo gwa gwitu tiganie ndi na mutumia moga ni tuthie gwa ithe wa Mbui hari umwe na muthuri wina mutumia na Ivasha matura marwa nginya matu magiranagio ni andu a Buroti na ni Buroti na no tumia thiku ici tutirahura my brother gatwira ukai munjeherie guku maru ngai andu 11 ri gutwikite gutiri na muthuri na gutiri na mutumia ri wenda unjire gwiciara kungi ni kwega na thiri cia baba iria cia maundu macio ekaga tuticiui nie nyonete baba na iritu magiukira gwitu magitwarwo medical maragerio gwitu makamba ni deep stake ni guthima uiro Saimo vayo hatari sex will drive you nowhere kirie kurehe no mikosi thiini waku na ti baba witu athuri acio urona ingiri matiari a kanitha moi atete mutumia akamutiga gwake akatura goruraga uthie thukuru ino ugakora sese headmistress no wa moi moi ahonoka riu riri aroka guku akiwa na munisamehe ninaenda niri ahonoka no riri ari moi uti angiendire mutumia aku no nginya muthie nake na Kenyatta onake Kenyatta ari muru muno riu ri ciana citu ndamuthaitha wa huo ni mukabira aba ecirie ria keri tondu waga gwiciria ria keri thina no urika atia taru ni ukoraga andu aingi aria meruraya ri ukoraga mundu ucio ngurie mundu ucio ringi ena mu Nigeria ena mu Arafu riu acio no ngimera atia Saimo niguga atia kina gofu ngithio uku expecta ukora Gikuyu very true wathie Mombasa kuri andu aria wagirirwo ukoraga kuo nima na gutiri hingo maingirana to mundu ucio ni akaja mukaria mathia gwithamba na komathie kioro ugo getia cai mukao gekirwo hau tondu mundu ucio ni akunyarairio ugweka atia ngoima haha wathie wona muthuri wa Nigeria tigari mu Nigeria Saimo ona muthungu ayo namba nene ya mahikitio ni athungu 90% yao hekiria macaragia thiini wa Africa ndaheirwo rimwe kioneki ni Ngai na kijira trace this and you see ngiona kairitu kahikitio kuma guku Kenya gathi gakahikio ni muthungu gacoka mathi kuria makamenana gakaigatwo gagoka gakinya guku na niguo kagurigo nyumba nene ngongu na maundu manene oka ni kuguruka kagurukire 70% ya andu a mahikitio ni athungu atumia aitu ri ni maubrethiri ya maundu maria maturaga mahingiriirie ni utiga Nigeria tondu Nigeria ni gai andu aitu andu aria mendete ri andu athungu andu aitu ri ni athungu ni moigema 90% ya acio mahikitio ni athungu matwire maikara maisha mahuana atia ni ndina kesi na tigirikana ithatu mundu akihurira thimu akinjira ni hoera ni muthuri wakwa ni muthungu no haria tukinyanitie ngeririo njira ino ngagerio ino hari umwe ana provoke mutumia mu Afrika na menake amuhurage me Germany amuhurage tondu kuria muthuri kana mutumia ngithia report ni arathirite no ni mutumia umenyagiragwo ni thirikari riu muthuri ucio kagathaitha mutumia magathie magaikarania ni umagaja augite bua kuga ni kuhurwo arahurwo ni mutumia wa kuma Afrika no ni ukunyitwo tamenya mutumia ucio aturitio ni Ngai riu ngamwira na ni ukuragwo mundu ucio ni ara plan ni gukuraga andu aingi namba yao nene ndakwira makorwo na kiriro gitekaga atia ithuĩ nĩ ithuĩ tuonaga nĩ mahikĩtio nĩ athũngũ no twirie aria manacoka guku mucii ni igana mokaga magatuika successful tiki ni twa ndui kaba twarie ma maharaga gutuika successful ni kina ni athũngũ mamahikitie we ngigwa mwana waku ni ahikirio ni muthũngũ ni kiukika abucoke umenye kindu kingi Saimo athũngũ aya ni mahuthagira ciana ici citu na njira ĩrĩa ũtarĩ wona aikagio kanua ni na tutha ni nako guti ni he muthuri mwanjiri ati mũirĩtu wakwa ahikĩtio ni muthũngũ no ndimuraga ũguo ngaigua maithori tondu maundu maria mwana ucio njiraga arekwo ni muthũngũ ucio no rĩu mbeca tuhete ciothe no maundu maria mwana ucio ekagwo ni muthũngũ uyu ni eriraga kaba mangitigana muthũngũ ucio ndari respect nawe angikiro one ngui yake ni o ngaru ni o gukoma nayo
gwika atia na nĩ mbeca ũkũheo ciana citũ tigayo kwenda mbeca tiga kuona mũndũ to nĩ mũthũngũ na ndĩraria ũguo ngĩmenyaga nĩ mainyuĩ tũraria na inyuĩ namba nene yanyu nĩ mũsupportaga no nĩ mwĩ maũndũ macio mũragerera ta tigai kũmagereria ciana cianyu tondũ rĩu Simon rĩ wakorwo ũgĩte ciana na mũthũngũ ũyũ wacoka harĩa ciathiĩ gũkinyĩra to ciĩ na Afrika rĩ ukona meciria macio nĩ manjĩria gwĩka atĩa cikahuana ta cia kĩga niki kĩrathĩa kĩrĩa kĩngĩ matibathe ciro cindano nĩ mũndũ gwĩtwo Moi ya gold ya Mercury nĩ he cindano ngĩthecwo meciria maku marũgame na ndiraria na ũru no nĩ andũ aitũ arĩa maumĩte gũkũ na arĩa maraigua gĩkũyũ tondũ nĩkĩo tũraria ũgĩthiĩ gũtwarĩra ciana ciaku ukareke ati to nĩ ũrona nĩ athũngũrĩ ũgĩthiĩ gũcaria mũndũ ũcio mũthũngũrĩ tamba wĩyũrie kana nĩ plan ya Ngai ndũgathiĩ kũrĩraga ũkĩũragia aya ngwĩka atĩa ngwĩka atĩa anyway ya mũrathima. Thank you Evangelist. Ndaigua ta ndaremwo nĩ kwaria ndeto iria thĩinĩ wakwa ndĩraigua nĩ ndaremwo ta ndaremwo nĩ kwaria maũndũ marĩa me thĩinĩ wakwa tondũ niĩ nĩ hũragĩrwo thimũ ũrakora mũndũ agĩkũrĩra ũkarigwo nĩ ũrĩa ũngĩmwĩka na nĩ ngirire irima-inĩ. Imagine mwana agĩcera Saudi Arabia noci na mũndũ ũcio araganire nawe ugacoka ũkerwo mwana ũcio no nginya ũmũrage ũtanauma gũkũ nĩ ma matukũ kuma na mwana wako nĩ hinya mũno hena he mũirĩtu ndekire interview no ũcio ahonokire ciarera agĩũka na mwana ũcio gũkũ rĩu nona ũyũ nĩ kũrwara arwarire makĩrigwo nĩ ũrĩa mangĩka makĩmũdeport ũcio ndangiuma na mwana ũcio kũ rĩu nĩkĩ mũndũ wĩragwo mwana ũcio lazima uzae na kaingĩ nĩ kũraga moraga tondũ matietaga thakame ya Afrika where are he heading rĩu otikuga atĩ kĩndũ gĩothe Simon nĩ mbeca no ndũyũ nĩ ũtonyete nginya kũrĩ arũme arĩa twĩ nao ũrona mũndũ nĩ atiga mũtumia wake agathiĩ gũcaria ũngĩ wĩna mbeca mwĩrore ndakuheire ũhoro wa mũtumia wagũrire ngari akĩndĩka mũthuri agĩthiĩ nayo na agĩthiĩ na agĩka atĩa tamenya kaũndũ kau karĩ igũrũ mũno kĩmũndũrũme kĩrethithio ũguo gĩkona mũtumia ũyũ nĩ mũtongu gũtiga na mũthuri wake nĩ akuire gũtiga ndatuĩka maraika kũu mwĩmenyerere mũno mũndũ ũcio anyway ndĩtagwo Evangelist Martin Ndung'u ũndũ ũyũ ndĩraria ndĩraigua wĩna ruo ngoro-inĩ yakwa tondũ niĩ ndĩna kana nyũmba na nĩ ndĩkendete mũno bahati yakwa ndarire tondũ ithe nĩ augĩte koragwo nona ko ndaugĩte koragwo kauga tiga mũnjeru ũcio anjĩrie tigaku nginya ndagĩka ya mũico no ngĩmwĩra akiugĩte koragwo na akaĩra mũirĩtu wakwa rute ndeo sasa huyo nakubali in the spirit huyo sasa hawezi kubalika kwetu juu ni kama mtu amekufa huyo sasa ni wako akĩnjĩra nduirie kũrĩa kwĩ mwana wa mũnjaru ũtũraga kwao ũkakĩũndũga kwa nĩ akuire ũkaigua nĩ agũrũkire ka ABCD we ndĩtagwo Evangelist Martin Ndung'u 0721 735 498. God bless you. God bless you. Tunawapenda sana. Asante. Hello everyone and good afternoon. Greetings from wherever you are. My name is Susan Kamau. Hapa tuko ni Skymo Creative Institute na hapa Skymo tunafanya very many courses ambazo nitawaonyesha pale nje. And we've had a very good session on cyber security, and also to let you know that it's an institute that is TVET accredited, and you can bring in your children, and you can also bring in even you who are out there like me. I'm a mother, and I've been here for the last 4 or 5 months, and I'm going to be here for about another 4 or 5 months, and we are learning very good things. I've learned about photography, I've learned about editing, I've learned about cyber security. I'm going to learn, we've done drones. There's so much that you're going to learn, so please do not stay at home, come over, let us learn. And to emphasize on what we are doing, we are going to interview a few people who are in Skymo and just hear what they've been learning so that you can find it's an authentic institution. Let's just go out there and interview a few and just hear what they have to say. And today, by the way, it's our fun day, so we have so much going on. Let's go and see what's going on. So tell us something about yourself. Who are you? What have you learned? My name is Wanita Bainam, Blessing Githu. I'm new to Skymo here, and so far I really like the experience. I'm currently doing photography and videography. Mm-hmm. Yeah. Have you learned something? I've learned a lot. Like before I came here, I actually didn't know even how to use like Adobe and Akina Premiere Pro, After Effects. But now at least I have an idea and I can edit something. Skymo is a really great place to be, by the way. Like it's a very conducive space for someone to learn. It's a great place to be. Student 001. Talk to us.
Hi, I'm Snoov. Yeah, I'm a videographer, video editor, photographer. You have a company, something? Small job. Small job, eh? Yeah, So what can you say about Skymo? it's a When nice did you place. join Skymo? I can't remember, but How was the journey? it was cool. Ukiwa wewe peke yako. It's a nice place. Yeah, someone can learn. Yeah, Learn a lot, eh? yeah. All right, let's see what others are doing out there. Thank you so much. Jemo, come here. Let's hear what you have to say. Here is Jemo. Yes, Yes, Jemo. I'm good. Gen Z, tell us something. Come to Skymo. It's fun being in What have you Skymo. learned? Many things. Good. Yeah, just come to Skymo and see yourself. You've learned, eh? Yeah, What are you studying? videography and photography. As in film, kaa yote. So tunafanya filming pamoja. Vibaya Tuko hapa for 1 year. Perfect. Here we have a beautiful lady called Rita. Hi guys, I'm Rita from Skymo. I love everything that happens in Skymo. It's a very beautiful place. Everything doing with the film and production and everything that is happening behind me. It's an amazing something. So just try out. Please give yourself an opportunity so that you can get yourself some amazing job, because we don't just learn, we have practical classes. So come on to it. I love that. Thank you so much. George, Yeah, tell us something. welcome to Skymo. Here we don't only learn, but we have fun. A lot of fun. We Yeah. also have fun. Where did we go last time? Mount Longonot. Mount Longonot. We went to Mount Longonot. Ilikuwa fun. Ilikuwa very fun. All right, let's come to where is our DJ? We have here our twins. These are our twins. All right, who is going to talk? You see? So who is going to talk? Tell us. What did you learn? Free media production. Media production. Yeah. How was it? Fine, although I'm very passionate about it, and I'm ready to serve and to make fun. Yeah. So do you tell people to come to Skymo? Yeah, it is a good school, creative school, which motivate all and which inspire a passion from any student. Thank you so much. Major. Wagwan. Welcome to Skymo. Huku kila kitu ni free. Kwanza leo tuko na fun day. Leo ni fun day, leo ni fun day. Tunasikia poa. So Kenya naweza Nini hapa? mimi nafanya film and media production. Ikoje? Iko on top. Siwezi sema kitu kingine. Ishakuwa mpaka ushatengeneza ishakuwa podcast. Naona mkikam kuna surprise. Wenye wanakaa hata wakisikia hii video kuna surprise nitawaambia hiyo siku. Wakikame. Sitaki kuenda sana. And all these are students. Huyu ni George Friki. Hebu kuja hapa tuonyeshe kamera. Halo. Mimi naitwa Friki shika. Naitwa George. I'm a photographer. Mimi ndo photographer wa leo. Skymo mtajibamba. Everything is free wifi. Mimi nasoma DJ. Nitakuaje? Itakuwa tu poa. Ama niwadhikithe kidogo? Hebu dhikitha kidogo. Haina haja. Tulia. Naitwa Small Koi. Hapa Skymo ni kupoa, ni kufiti, ni BA, mkuje. Watasoma nini? Kuna courses mob, kuna video editing, photography, kuna videography, film and media production, motion graphic, kuna mingi, DJing. So wakuja watasoma. Malcolm tulifanya movie na yeye. Waicheki by the no aliza swali. Sema something. Watu wa come Skymo. Skymo Creative Training Institute iko top. Wakuja wasome. Watasoma. Hebu tuambie Mwasi. Students. Hi, my name is Mars. Karibuni to Skymo. I came just recently and I'm very, very happy. And it's worth coming to this school. What about the students? Are they friendly? Very, very friendly. You'll never feel like an outsider. I was welcomed with open arms by everybody. Perfect, eh? Thank you. Hi everyone, my name is Morgan. I'm here as a student. I'm a photographer and a videographer, and tell them where we went.
Everett, where were we? Where were you gone? Last time we are in Mount Longonot. We enjoyed. You see the mountains. You see even animals. Yeah. Great. My name is Joseph Maneki Kehara. I'm also I'm doing film production, and I'm also a photographer. JMK Photography, Facebook, Instagram, TikTok. Great. And all this is through SkyMore Creative Training Institute. And guys, we're having fun. SkyMore Creative Training Institute. You are all welcome. Yeah, you can join us. Digital journalism. Journalist Mohamed Ali hapo hivyo. Yeah. Let's hear what you are studying. What are you studying? I'm studying videography na photography. So inaweza sema SkyMore mtu anajibamba kilan vitu anafaa kulan, and you'll be very ahead of your game the moment unatoka hapa. So good. Roxy. Roxy mwenyewe. Actually happy to be at SkyMore. Studying media production, and hopefully put into practice. Na pia manze, if you know you're passionate about media and film or journalism or DJing, come to SkyMore. SkyMore is the best place to be, and it's where we create leaders. Okay, here we have Sebastian. Sebastian, people who don't live around here, what can you tell them when they come to SkyMore? Wewe ukikuja tu SkyMore, huko maploti ziko, ukikuja tu unaweza medi huko kuko fiti. Mtu atapata mahali pa kuishi. Nyumba ziko fiti, unaweza pata kuna maji ndani, luzi ziko ndani. Kila kitu iko ndani tu, kuna tu vitu fiti. Ukikuja tu SkyMore ni mali safe. Sawa sawa. So what we are hearing here is that hata ukikuja hapa SkyMore na uishi hapa, utapata mahali pa kuishi, nyumba ziko. So please come over, hata kama hamuishi around here, come to SkyMore. Ziko kibao. Perfect. This is our online ambassador from the US. Tell us something. Introduce yourself and tell us something. My name is Joanne Yambuda, and I'm here to help people come enjoy SkyMore Creative Training Institute to come enjoy. So you tell them to come and learn online classes? They can do online classes. Yeah. You like it? Yeah. Good. So we also have online classes. We have our ambassador here who has just told us what she has experienced. So if you're out there and you want to learn, please get in touch with us. We'll arrange everything for you.